Nĩ riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia ũmaramari DCI ĩkĩũria mũingĩ ũrĩa wĩikaraga matũũra marĩa marigicĩirie wĩteithie Juja kaunti ya Kiambu maikare mehũgĩte hiti iria irariunga matũũra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hahũ mwena ũcio thutha wa gũtharĩkĩra kũragana kũrĩa Samuel Kang'ethe, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 29. Tuona tũkũrĩrwo ciana citũ nyingĩ gũkũ nginya athuri aitũ tondũ nĩ manyuaga njohi na ciana nĩ nyingĩ gũkũ, na gwakwa nĩ harĩa njigĩte wĩra harĩa hakuhĩ, nĩ njikaraga barabara-inĩ ona irio ciokĩte hau hakwa nja. Gũkũ makiuga ti rĩa mbere andũ kũrĩo nĩ hiti, amu mweri wa mũgwanja nĩ ciatharĩkĩire Joshua Mugo, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 41, gũkũ igĩtigia njuĩrĩ na mahĩndĩ make tu. Kuma thinacara rũcinĩ ũkoraga arũme maihũrĩte kũu, ona thaa ici wathiĩ maihũrĩte kũu arũme aingĩ biũ, na rĩu manyua njohi hiti nacio nĩ cionire gĩa kũrĩa, rĩu itirĩaga nyamũ, cirĩaga andũ. O maugĩte ona thengia wa nyamũ ici ndĩani gũkorwo nĩ iratharĩkĩra andũ ona marĩ mĩgũnda makĩrĩma. Ũnyui wa njohi cia ibango nĩ ũmwe wa marĩa maracũngĩrĩria ciĩko ici, na kaingĩ rĩu matingĩhota gwĩtiria tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka, magĩthingata thirikari ĩke mĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na mathĩna maya. Gĩciko nĩ gĩtwo gĩciko, haha hena mũgarũ waiguo haha kĩanda, nĩguo ũratũma andũ aingĩ marĩo tondũ hinya mũno hiti ĩrĩa mũndũ wĩ cũba. Samuel Kang'ethe nĩ mũndũ wa gatatũ kũragwo na kũrĩo nĩ hiti mwaka ũyũ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti ya Kiambu, ikĩrĩkana nyingĩ ciacio ciumaga mũtitũ wa Kĩrĩma-Mbogo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Janga Wambui.